Kama tunasikizana na ya kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nisalimie na yote mbili kwa pamoja. Na mundu ni astretchaga kidogo, una stretch tu kidogo kidogo kidogo, alafu unaleta high 10. Aya, kei tuhoe turugamite o uguo. Aria na ithuĩ kũhetũkĩra kiugo gĩaku, gĩtuĩke ũteithio na kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, tũkĩigue na tũtuĩke a gũgĩathĩkĩra. Na niĩ ngĩaria, he ciugo na mũgambo waku Jehova, nĩgetha nginyĩrie andũ aku ciugo ciaku, na ũkĩmarathima, ona niĩ ndũkahĩtũke. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia, amen. No tũikare thĩ. Nĩ ngwĩgwetete ngoiga njĩtagwo Francis Mũirũ na ngĩtungataga kũrĩa Nyĩrĩ taũni, parish ya St Cuthbert's, na nĩngenete kujumuika na nyinyi mũthenya wa ũmũthĩ tukiwa pamoja na wale wachungaji wengine, through the invitation ya mchungaji wanyu Reverend Wilson. So we have appreciated na tũgagĩkena kwa sababu ya wazee wa kanisa, kwa sababu ya mapokezi mema, na ona inyuĩ hamwe, ũhoro wa gũgĩtĩkĩra, tũgĩtwarane na tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrathimagwo nĩ Ngai twĩ hamwe. Tũgĩcokie ngatho wana praise team na wana media team, wametupeleka mzuri, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩrathimwo nĩ Ngai, ona gũkiuraga, nĩ tondũ akĩrĩ Ngai mwega. Na tũkwaria about worship through thanksgiving, gũthathaiya kũhetũkĩra njĩra ya gũcokia ngatho, nĩguo tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Na ciugo iria cia citũtongoririe thĩinĩ wa Johana, thĩinĩ wa Johana 4, cigũtwĩraga verse 23 and 24 atĩ no kaĩ kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga Ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma, amu ta acio Ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Mwathani agocwo. Atĩ ihinda nĩ rĩroka na ihinda rĩu nĩ ikinyu, Ngai nĩ aracaria andũ arĩa marĩmũmathaga na ma na kĩ na roho. No twakinya hau tũkorania atĩrĩrĩ, Ngai aramatha andũ a kũmũgoca nĩ tondũ wa kĩ? Is it because he is needy? Nĩ tondũ nĩ eremetwo? Bwana Yesu asifiwe. Ndaretha andũ a kũmũgoca nĩ tondũ nĩ aremetwo, tondũ Ngai witũ tugaga is self sufficient. We nĩ mũtongu na ndarĩ kĩndũ ekĩte atĩa, ndarĩ kĩndũ agĩte. Ũndũ wa kerĩ, aratũcaria nĩ tondũ tũrĩ ega mũno? Is he seeking us because we are worthy? It is not. Aratũcaria tu nĩ tondũ wa wendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tũkoiga tũgĩũka kũmũthathaiya ona na njĩra ya gũgĩcokia ngatho rĩ, tũgwĩka ũguo nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Na tũroka gũcokia ngatho ona tu nĩ tondũ nĩ atwendete. He is worthy and he is love, na tũtũragio nĩ tondũ wa wendo wake. Korwo nĩ kwagĩrĩra gwitũ rĩ, no witũ ũngĩhota gwĩtũria ona ndagĩka ona ĩmwe? Nothing. We are all unworthy in the eyes of the Lord, no nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake rĩ, agakĩenda tũgĩe na ngwatanĩro ĩyo. Then what is worship? Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa gũthathaiya rĩ, then tũraria ũhoro wa kĩ? Na tũkoiga kiugo kĩu na gĩthũngũ rĩ, kĩnderaivĩtwo kuma gwĩ kiugo tũngiuga worthship, worthship, kũringana na mwarimũ waku wa natharĩ ũrĩa agĩkũrutĩte gũ pronounce. Na tũkoiga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ kĩnini, no ngũcoka ngerie gũtaũra na gĩkũyũ. So worship then, it means to give or show worthship, to give or show worth or honor. to someone or something. In other words, tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũhe mũndũ kana kĩndũ thogora ũrĩa ũkĩbatiĩ kana thogora ũrĩa ũbatiĩ mũndũ ũcio, na igũrũ rĩa ũguo rĩ, ũgatĩĩa kĩndũ kĩu kana ũgatĩĩa mũndũ ũcio. Bwana Yesu asifiwe. I hope I have been able to interpret properly. Na koguo tũgakiuga atĩrĩ, rĩrĩa tũroiga tũroka gũthathaiya Ngai rĩ, in other words tũroiga atĩrĩrĩ, tũroka kũmũhe thogora ũrĩa ũmwagĩrĩire na gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire as a creator and not as a creature. Mwathani agocwo ta mũmbi no ti kĩ ti mũndũ wa kana kĩndũ kana kĩndũ. Na koguo rĩ, no wega we understand here, andũ a Ngai, na tũnyite wega atĩ rĩrĩa then tũroka thĩinĩ wa kanitha rĩ, tamba ũrie mũndũ ũcio ũngĩ, ũkaga kanitha gwĩka atĩa? Na akũhe anja, na arega gũkũhe, tũtikarĩa gĩathĩ Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Tũkaga kanitha twĩke atĩa? I know most of us tũkuga tũkaga nĩgetha tũrathimwo, githĩ tiguo? No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, then angĩkorwo ũguo nĩguo tũroiga rĩ, we should not come to church for blessing. Gĩtũmi gitũ kĩrĩa kĩnene gĩa gũtũma tũke kanitha rĩ, gĩtiagĩrĩire gũkorwo nĩgetha tũrathimwo. Mwathani agocwo. Gĩtũmi kĩrĩa gitũ kĩnene gĩa gũka kanitha rĩ, kĩagĩrĩire gĩkorwo it is to give glory, honor, respect and reverence to God. Kĩagĩrĩirwo nĩ tũke nĩgetha tũgathe, tũtĩithie Ngai, tũmũnenehithie, and you know what, out of doing that tũkegĩra kĩrathimo. Mwathani agocwo. Na koguo rĩ, tũtikanjie na mbere, tũthiĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, tũke tũhingũrĩte ngoro citũ na meciria maitũ, twĩre Ngai tuoka gũgũthathaiya, and out of that nĩ twakwamũkĩra irathimo citũ. Na nĩ ũkuona ithoma rĩrĩa twathoma rĩu, ithoma twathoma rĩ, rĩa mũtumia ũcio wathambagia Jesu na maithori make, ekaga ũguo atarĩ na kĩndũ areterera kuma kwĩ Jesu. Bwana Yesu asifiwe. No tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, out of that agĩire na kĩheo kĩrĩa gĩ kĩa goro mũno makĩria gĩa kuoherwo mehia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Nĩ tondũ okire with the right attitude. No na rĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga tũnoge nĩ ũhoro wa gũtungata, kĩrĩa kĩmwe gĩtũmaga tũnoge nĩ ũhoro wa kũmatha Ngai, because we are coming with wrong motives and wrong attitude, and when you do that, automatically you must become weary. Mwathani agocwo. Na koguo rĩ, tũgakiuga ũguo atĩ tũmenyage gĩtũmi gĩa gũtũma tũke kanitha-inĩ, na rĩrĩa twahingia gĩtũmi kĩu rĩ, automatically we receive the blessings. Kana Matthew 6:33 twĩraga atĩa? Seek ye the kingdom of God first, amba ũmathe kĩ? Ũthamaki wa Ngai mbere, and his righteousness, na ũthingu wake, namo maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkuongererwo. No ithuĩ twambaga kũmatha macio mangĩ, tuongererwo ũhoro wa gũtungata Ngai. But it cannot work like that. You must follow the right procedure. Mwathani agocwo. Na tũgakĩrana atĩrĩrĩ, in the next level, what are the essential elements of worship? Nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire gũkorwo namo nĩgetha ũhoro wa kũgatha Ngai na ũhoro witũ wa gũcokia ngatho ũkinyanĩre? Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa gwĩtheria, nĩ ũhoro wa ũthingu. Mwathani agocwo, tondũ kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga Ngai ndangĩikara nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ kĩ? Ndangĩikara nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo ona rĩrĩa tũroka gũcokia ngatho, rĩrĩa tũroka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha ngwatanĩro itũ na Ngai ĩkinyanĩre, ũhoro wa gwĩtheria, it is very key in our lifestyle. Mwathani agocwo. Element ĩrĩa ĩngĩ tũkoragwo nayo in the worship nĩ ũhoro wa ũini. Nĩ njũĩ maita maingĩ we confuse and we think atĩ kũina gwika it is worship. It is just part of worship. Mwathani agocwo. Ona gũikara thĩ ũguo mathaa mathiĩte, ndũĩ no ũragocithia Mwathani. Haleluya. Ona kũhotha kũrĩa twahotha, ndũĩ no ũhoro wa kũgocithia Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ona gwathĩka kũrĩa tũrathĩka nĩ ũhoro wa gwĩka atĩa? Wa kũgocithia Mwathani. Na njĩra ĩyo ĩngĩ tũroiga atĩrĩrĩ, the other element of worship nĩ ũhoro wa gũcokia ngatho. Na nĩguo tũgũthiĩ na mbere tũrorete mũno mũno makĩria ũhoro wa gũcokia ngatho. It is all of, so very key thĩinĩ wa ũhoro wa worshiping God, na ũhoro pia ũhoro wa gwĩka atĩa, na ũhoro wa kũheana, giving, kũheana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kũheana kũrĩ arĩa mabataranĩtie. All that, it is still part of worship. Na rĩrĩa tweka ũguo, nĩ tũkũgocithia Ngai na rĩtwa rĩake no rĩgũthiĩ na mbere rĩkĩambararaga. Na no wega tũkiuge atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, as we carry on and when we talk about worship, worship is not an event. Mwathani agocwo. Ti kaũndũ ga gwĩka once in a while. Ingĩ ndĩrongerera gĩthũngũ igũrũ rĩa gĩthũngũ, no tũroiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũgatha Ngai na kũgocithia Ngai rĩ, it is a lifestyle, na ti ũndũ wagĩrĩire nĩ gwĩkagĩrwo o kanitha-inĩ peke yake. In other words, tũroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrendia thũkũma thoko, Bwana Yesu asifiwe, hĩndĩ ĩrĩa ũrenderia andũ iria, hĩndĩ ĩrĩa ũratungata andũ thĩinĩ wa wabici, wherever you shall be, wagĩrĩire nĩ gwĩka ũndũ ũcio in a way atĩ ũndũ ũcio nĩ ũragocithia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo rĩrĩa ũkwenderia andũ iria, ũkaga kũrĩbatithia, ti tondũ ndũrĩ na bata wa mbeca, no nĩ tondũ nĩ ũramenya Ngai nĩ arakuona. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo rĩ, twagĩrĩire kũririkanaga ya kwamba we worship is a lifestyle, it is not an event. Na koguo na rĩrĩa ũraria na kũu gĩcagi-inĩ, rĩrĩa ũrarumana, ĩ ũkamenyaga whether nĩ kũgocithia ũragocithia Ngai kana nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo rĩ, tũririkanage it is a lifestyle, it is not an event. And actually, ona ũhoro wa gũcokagia ngatho, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩonaga rĩ, it is not supposed to be a one time event, atĩ rĩu tũgweterera nginya April 2025 nĩguo tũgoka gũcokia ngatho, no nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ wa ihinda rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ. Na tũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũtiganu wa ciugo igĩrĩ. Nĩ harĩ kiugo gratitude na Gĩkũyũ. Rĩmwe nĩ tũheanaga homework, ũthiĩ wethe ũrĩa kiugo kĩu kĩminĩte. Na nĩ harĩ na ũhoro wa thankfulness, nĩguo ũcio rĩu tũraria ũhoro wa gũcokia ngatho. Na tũkoiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gratitude nĩ is, it is a feeling, nĩ maũigui mũndũ nĩ agwĩka wega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ woka ibada, nĩ yagĩra, ũkaigua ngoro yaku na ũgakena ya kwamba mtu amekutenda mema na maũndũ nĩ magathiĩ wega. No tũkaiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ, is more of an action. Ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ, nĩ ũrĩ na ũhoro wa gĩko, kana nĩ kwĩra mũndũ ũkũmwĩra na kanua thengiũ. Na nĩ ũramenya mũndũ ũmwe nĩ arĩga gũtũririkania ũhoro wa kũhea wa gũcokia ngatho rĩ, maita maingĩ nĩ gwĩkĩrwo wekĩrirwo thĩinĩ witũ, tondũ nĩ kũringwo twaringagwo, werwo waheo kĩndũ kĩro uga uga nĩ thengiũ. But it is something that should come from within. Na koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ ciĩko ironeka either na ciugo kana kĩndũ ũgũtuĩka ũkũheana. Na koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, one can feel gratitude without being thankful. Mũndũ no akenio nĩ ũndũ kana akenio nĩ mũndũ, no age kuonania ũhoro wa gũcokia ngatho. Mwathani agocwo. Na koguo rĩ, tũgakiuga atĩrĩrĩ, one cannot feel thankful without being grateful. Na koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ, thanksgiving is gratitude in action. Ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ, nĩ ũhoro wa gũkena tũkĩwonania na ciĩko nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mega tũtuĩkĩte a gwĩko. Na mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, "The grateful heart is content, while thankful heart is helpful." Atĩ ngoro ngenu nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ iganagĩra, no ngoro ya gũcokia ngatho nĩ ĩheanaga. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo rĩ, ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ, hena ũhoro wa gĩko, nĩ hena ũhoro wa in other words, tũngiuga ona igongona rĩratuĩka rĩa kũrutwo na nĩgetha tuonanie nĩ tũcoketie ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ tondũ no tũgũthiĩ na ihenya rĩ, Jesu Kristo, he is giving us some examples cia ũhoro wa gũcokia ngatho. Na ũndũ wa mbere thĩinĩ wa Luka 10 mũhari wa 21 na Mathayo 11 mũhari wa 25, Jesu Kristo nĩ aracokia ngatho nĩ ũndũ bani aracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhitha amwe na kũguũrĩria arĩa angĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana Yesu asifiwe. Ndikwenda gũtinda ngĩthoma mũno nĩ tondũ wa mahinda. In other words, akoiga atĩrĩrĩ, ndeto ici nĩ ihithĩtio, nĩ ihithĩtwo kĩ njũhĩga na kĩ na imenyi, na irahithwo nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa ũgĩ wao na ũmenyi wao rĩ, magĩthiĩ gũtwara ndeto ĩno rĩ, mekũmĩtwara with their own understanding, no matigũtwara matongoretio nĩ Roho. No arĩa mareigua ya kwamba we are not enough, we are inadequate, nĩ mekũhota kwĩhotha na meneane kũrĩ Ngai, na koguo Ngai nĩ ekũmahũthĩra na njĩra ya mwanya, narĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa aracokia ngatho naguo, Mathayo 15 mũhari wa 36, Mariko 8 mũhari wa 6, John Johana 6:11, nĩ hĩndĩ ĩrĩa when he gave thanks before feeding the 5000. Nĩ ũraririkana agĩcokia ngatho andũ arĩa makĩria ma andũ 5,000, tondũ twĩragwo 5,000 makĩrĩ arũme, nĩ ambire gũcokeria Ngai ngatho. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa kana ũndũ wa gatatũ tũrona Jesu agĩcokia ngatho naguo nĩ Johana 11 mũhari wa 41 and 42, hĩndĩ ĩrĩa arariũkia mũndũ wetwo Lazaro. He never prayed atĩ Ngai mũriũkie, taigua tondũ icio ngĩrĩ hakuhĩ nacio akĩaria. 41 Johana 11:41 aroiga atĩrĩrĩ, magĩkĩeheria ihiga, nake Jesu agĩtira maitho akiuga atĩrĩ, Awa, nĩ ndakũgatha nĩ ũndũ nĩ wanjigua. Niĩ no ngũĩ atĩ nĩ ũnjiguaga hingo ciothe, na nĩ ndoiga ũguo nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrũgamĩte haha, nĩguo gĩtĩkie atĩ we nĩwe wandekirie. Na arĩkia kuga ũguo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga, Lazaro, uma. Mwathani agocwo. The power of giving thanks. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kana, he thanked God at the Last Supper. Ĩyo nĩ tũĩ mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩrĩa gĩathĩ, atenyũra mũgate kana nĩ ambire gũgĩcokia ngatho na maũndũ marĩa mangĩ makĩrũmagĩrĩra. Na tũkoiga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ, nĩ ũtirigaga kĩrĩa tũngiuga irathimo, no tirire irathimo ciama. Ta reke njuge na Gĩthũngũ, perfect thankfulness can trigger a miracle. Ũhoro wa gũcokia ngatho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, no ũtũme kĩama kĩringĩke. Bwana Yesu asifiwe. Kaũndũ kau kangĩ ga gũcokia ngatho tũraiga, thankfulness, it is transformational. Mũndũ rĩrĩa mũndũ agĩa na ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ, nĩ agĩaga na ũhoro wa mwĩcirĩrie wa tofauti, nĩ ekaga maũndũ make na njĩra ya mwanya, na igũrũ rĩa ũguo ona mũtũrĩre wa mũndũ ũcokagia ngatho nĩ ũhũthaga. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩmenyera gũcokia ngatho, nĩ ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũgokĩria arĩa maracũnga, no twana tũtigagĩũkĩrio. Bwana Yesu asifiwe. Ũkamwĩra no tũrathiĩ rũgendo twĩ hamwe, andũ a Ngai. Na koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ, nĩ ũhoro wa mwanya. Na thĩinĩ wa ciugo iria twathoma rĩ, again tũgĩthiĩ kidogo aba again into worship kidogo, twĩna andũ erĩ twacemania nao, na ndigũikara mũno, ngũrĩkio maita matatũ. Mũndũ ũmwe etagwo Simon, nĩ Mũfarisayo, na twĩna mũtumia Kĩrĩkanĩro kĩroiga asina. Na Simon, who was a Pharisee, akĩrĩ mũndũ mũtongu, akĩbanga agĩbangĩra Jesu iruga na akĩmwĩta, na agĩcoka agĩka kana akĩharĩrĩria ihuga rĩu ũrĩa rĩagĩrĩire, na andũ arĩa othe magĩrĩire nĩ gwĩtwo magĩtwo. No there was a njuge there was a culture yathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo, a Jewish culture, atĩ rĩrĩa kũngĩagĩire igongona ta rĩu rĩa mũndũ wa bata mũno ũguo rĩ, athĩni nĩ metĩkagĩrio gũka thĩinĩ wa igongona rĩu. No maroka nĩgetha meke atĩa? Matiroka tondũ nĩ a bata mũno, mokaga nĩgetha mathikĩrĩrie maũndũ marĩa mekwario. Na ũndũ ũcio ũngĩ, nĩgetha marĩe matigio marĩa megũtigara, nĩguo metagwo the leftovers, nĩgetha marĩe kĩrĩa ageni na andũ arĩa a bata mahũna-rĩ, kĩrĩa gĩgũtigara-rĩ, nĩgetha meke atĩa? Nĩgetha makĩrĩe. Nake mũtumia ũyũ wetwo wetwo kana mũtumia ũyũ tũrerwo was a sinner, akĩoya, he took that opportunity, akĩmenya tondũ andũ arĩa ehia, kana not really andũ arĩa ehia, andũ arĩa matarĩ athĩni na arĩa matarĩ na hinya nĩ metĩkĩrĩtio kũingĩra rĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ, no ndigũthiĩ nĩ tondũ wa ciĩkĩ wa itũmi iria ciũĩkaine, ngũthiĩ nĩgetha njemanie na Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo rĩ, ũguo nĩguo ekire, na agĩkinya. Rĩrĩa akinyire rĩ, agĩkora harĩa maikarĩte, there was a way they were sitting down. Matiaikaraga thĩ ta ũrĩa tũikaraga thĩinĩ wa our dining table. If you see that picture, maikaraga thĩ in a way mũndũ magũrũ magatambũrũka, no mũndũ ũcio nĩ comfortable, na koguo rĩ, it was easier gũkinyĩra magũrũ gũkĩra gũkinyĩra kĩ mũtwe. Na rĩu mũtumia ũcio athire harĩa magũrũ-inĩ ma Jesu. Ndĩrenda wone thogora wa gũcokia ngatho na thogora wa kũgatha Ngai. Na rĩrĩa athire rĩ, kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, athambirie magũrũ ma Jesu na maithori. Bwana Yesu asifiwe. Imagine, maithori maraigana gũthambia magũrũ. Yes, na to ũguo, atumia arĩa me gũkũ, akĩhura magũrũ ma Jesu na njuĩrĩ yake. Ĩ nĩ atumia igana mangĩenda gũthakĩrwo na njuĩrĩ gũkũ? Ngĩenda ũhĩtanie na mũtumia, thaka na kĩ. Ĩ na ũmenye hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ ngari iria tũroka nacio. Jesu akuĩte rũkũngũ kĩ, na nĩ ũrona wega nĩ arera ona Simoni amwĩtanĩire, ndamũthambirie magũrũ, na koguo arahura rũkũngũ rũu ruothe na kĩ. Ĩ rĩu koguo inathawa tũraria ũhoro wa ndoro, rũkũngũ rũtukanĩte na maithori karũgũtuĩka kĩ? No ageka atĩa? Akahura, akahura, akahura na njuĩrĩ yake. Na mũndũ wetwo Simoni, nĩ tondũ tu wa kũrigwo ndũkamũtuĩre rĩ, aikarĩte harĩa rĩ, nĩ aroneka ona ndetĩkĩtie Jesu ũyũ arekĩte atĩa, ũyũ etĩte nĩgetha oke, tondũ aroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ angĩrĩ mũnabii rĩ, no amenye mũtumia ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Nake Jesu aka-understand na akamenya ũrĩa aroiga, na akamwĩra, "He kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra," na akamũhe kagerekano kau ka mũndũ ũrĩa waheirwo mehia maingĩ na kĩ na manini, na agakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ amenyete mehia make rĩ, nĩkĩo areheana. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ ngwenda wone thogora, nĩ ngwenda thiĩ ndĩkĩtie thogora ũrĩa mũtumia ũyũ, her worship items, indo iria okire nacio gũthathaiya Ngai kana gũthathaiya Jesu. Number one, nĩ tũiga ũhoro wa maithori, akĩruta maithori make. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ njuĩrĩ yake, kuonania ũhoro wa submission, kuonania ũhoro wa kwĩheana, ya kwamba gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩkĩte atĩa ndĩtigĩirie, na mĩromo yake nĩ tondũ wa maũndũ marĩa akiugire. Na ũndũ wa kana, nĩ tũrona ũhoro wa kũheana indo ciake. Ndaheanire mbeca baribari, no nĩ ũrona maguta marĩa athambirie kana aitĩrĩirie Jesu namo, aitĩrĩirie Jesu, maratuĩka makuĩtwo na maretwo the alabaster oil, na maguta macio makuagwo na gĩcuba we gĩakoragwo kĩhingĩtwo biũ, na maguta macio mapasagwo from one generation to the other. Na koguo mũndũ angĩatuĩkire nĩ ahũthĩra maguta macio rĩ, is like you are using your inheritance and you have got nothing to pass on to the generation. No mũtumia ũcio akĩũraga cuba ĩyo na agĩitĩrĩria Jesu. Do you know the value ya maguta macio? Matuĩkaga maguta macio rĩ, they were equivalent to three, sorry, 300 denarii, na 300 denarii ciatuĩkaga, it was equivalent to an annual wage, mũcara wa mwaka mũgima. Nĩweka mathabu, kanyamũ karĩa thũkũmaga mwaka mũgima, imagine ũgĩgakua ũguo ũtagũrĩte nginya thwiti, ũkaneana. Mwathani agocwo. Nĩ ũrona thogora ũrĩa ũrarĩhwo nĩ kĩ? Thogora ũrĩa ũrarĩhwo nĩ mũtumia ũyũ na nĩgetha eneane harĩ Jesu. Na nĩguo atugire atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa gwĩka ũguo rĩ, nĩ atuĩkire wa kũrathimwo. Thĩinĩ wa Luka 7:50 ĩroiga atĩrĩrĩ, "Your faith has saved you, then go in peace." Na ithuĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, na nĩndarĩkia rita rĩa kerĩ rĩu, ndigĩtie rĩmwe. What are the kind of worshippers arĩa Ngai aretha? Na tũroiga atĩrĩrĩ, Ngai aretha the people arĩa matekũmũgoca no ũndũ wa mwĩrĩ, no megwĩka ũguo me thĩinĩ wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa kerĩ, the worshippers that God is looking for nĩ andũ arĩa megũtua Ngai their only his their only audience. In other words, tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩa matekũmakio nĩ ũrĩa andũ maroiga, nĩ andũ arĩa matekwenda kuonwo nĩ andũ kĩrĩa maraheana kana ũrĩa mareka, no ũrĩa wothe marenda gwĩka-rĩ, megwĩka ũguo makĩmenyaga mareka ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mũtumia ũyũ maũndũ macio mothe ekaga, ndekaga nĩgetha onwo nĩ andũ, ekaga ũguo because of the devotion. Na ithuĩ tũkerana andũ a Ngai atĩrĩrĩ, tiga gũtungata nĩgetha wonwo nĩ andũ, tiga kũheana nĩgetha ũnwo nĩ andũ, nĩgetha ũganwo. Bwana Yesu asifiwe. No ĩka ũguo for the glory of God, tondũ amwe nginya nĩ maregaga gũtungata tondũ nĩ marega gũtambũrwo. Haleluya. No nĩguo ngũririkanagia andũ a gĩthũngũ, ona warega, kĩrĩkanĩro kiugaga ona mahiga no magegathĩa, no makamũinĩra. Na ngaiga atĩrĩrĩ, Ngai no ahote atarĩ nawe, no we ndũngĩhota ũtarĩ na Ngai. Koguo rĩ, tiga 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 maũndũ maingĩ, just serve God ũkĩmenyaga he is your only end audience. Andũ arĩa Ngai aretha, aretha andũ arĩa mekũmwambararia we wika, tondũ nĩ tugire no wĩyambararie, no wambararie indo iria wĩ nacio, no wambararie ciani, no wambararie ciana, but God is looking for the people that will exalt him only. Andũ arĩa matuĩkĩte a gwĩka atĩa? A gwĩthuthuria ngoro ciao na nĩgetha marutũrĩre maũndũ mehia mothe, acio nĩo Ngai arenda. Ona rĩrĩa tũroka gũcokia ngatho, he want us to do so with pure hearts. Mwathani agocwo. Tũkĩera nĩ atĩrĩrĩ, what are some strategies, kana nĩ maũndũ marĩkũ mekũhota gũtũteithia gũgĩa andũ a gũcokagia ngatho mũthenya oro mũthenya? Number one, pray for a shift in your focus. In other words, tũroiga atĩrĩrĩ, kana ũhoe Ngai na nĩgetha agũteithie gũcenjia muonere waku wa maũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Hena kaũndũ tũigaga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ, ũngĩona ngirathi ya maĩ ĩngĩkĩrwo maĩ ĩ nuthu, hena njĩra igĩrĩ ũngĩmĩona nayo. Na gĩthũngũ moigaga it is either half empty or half full. No mĩonere ĩyo yerĩ, psychologically it has got all the difference that it can make. Mwathani agocwo. Na koguo na ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, tũgerie kuona a half full glass rather than a half empty glass. Mwathani agocwo. Na nĩgetha rĩrĩ tũgatigaga gũtara maimwo, reke tũtarage kĩ maheo. Mwathani agocwo. Na nĩguo tũkwĩranaga na andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, thĩ ĩno tũratũra rĩ, the way ũrĩa ĩigĩtwo atĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ĩtuonagĩrĩria o maũndũ marĩa moru, no ndĩtũririkanagia kwĩna mangĩ mega marahanĩka. Go and watch our news, ũrore maũndũ marĩa mothe mekĩragwo. Matingiuga ũmũthĩ Karatina nĩ kurire, no angĩkorwo he mũndũ ũrũmire mbũri na haha kana arũma ngui na haha, ona angĩrũmwo nĩ ngui matingiuga, no mũndũ angĩrũma ngui it becomes news. Mwathani agocwo. Na koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, thĩ ĩno na maũndũ marĩa mekuo rĩ, the way it is conditioned nĩ gũtwenderia maũndũ negative, na koguo we nĩ wothure kuonaga maũndũ marĩa positive. Haleluya. Na tũkwĩranaga rĩrĩa ndora ĩrarĩ 160, gũtirĩ hingo tũtararirikanagio. Rĩu nĩ gwĩte ũraririkanio maita maigana, tondũ thĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩenda ũgĩe thayũ. Na koguo hoya Ngai, begin to look for the positive things, na ũcoke ũgĩe na ihinda you spend time meditating upon the word of God. Na ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũgũtũteithia kũgĩa na ngoro cia gũcokia ngatho, it is counting our blessings one after one. Ndiũĩ kana gĩthũngũ kĩu gĩakwa nĩ kĩega, no nĩ gũtara kĩrathimo kĩmwe gwa kĩ kĩrathimo kĩmwe gwa kĩrĩa kĩngĩ. Na koguo rĩ, tũgakiuga atĩrĩrĩ, every day, o mũthenya o mũthenya, gwetaga irathimo iria ũcemanĩtie nacio na marĩtwa. Ona wokĩra, tiga kwamba kũhang'ania na maũndũ, uga kĩrathimo kĩa mbere nĩ ndaringa karingĩti. Bwana Yesu asifiwe. Waruta kũgũrũ rĩrĩ, kĩrathimo gĩa kerĩ mahĩndĩ ti manyitanu. Bwana Yesu asifiwe. Wathiĩ wanyua maĩ makinya nda, mara matirĩ maratoboka. Thengiũ rĩa gatatũ. Then how many things can you have for that day to give thanks? Ta menya ũkũgĩa maũndũ 1001, na maũndũ macio nĩ marĩtũmaga ũkagĩa na gĩkeno. Bwana Yesu asifiwe. Na actually mũndũ ũmwe akiuga you can start a gratitude journal, atĩ tũmaũndũ tũu o mũthenya na date yatuo nĩ ũrĩtũrekondaga. Mahĩndĩ ũmũthĩ matinatura, ũgeka atĩa? Ũkarekondi ũmũthĩ ndinanyororoka, ndinagwa, tũmaũndũ tũu tũnini, you give thanks. Ũndũ wa gatatũ wa gũtũteithia nĩ gwetha njĩra cia gũcokia ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩguo tiga gweterera o ũrĩa ũrĩrwo, look for ways to practice gratitude, na nĩgetha ũgĩe na routine ya gũcokagia ngatho once a month, every Sunday, every day. Nĩ ndĩcokagia ngatho kanitha-inĩ, nĩ ndĩrĩthiaga kuona andũ arĩa mabatiĩ. Ũkagĩaga na njĩra icio cia gũcokagia ngatho. Ona ũhoro wa gwethaga nafasi cia gũtungata is also a way of thanksgiving, tũkĩririkanaga atĩ muoyo witũ nĩ kĩ? Muoyo witũ nĩ thirĩ, na koguo rĩrĩa tũratungata Ngai rĩ, nĩ njĩra ya gũcokia ngatho, nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, uhai wetu ni deni, na koguo no mũhaka tũrutĩre Ngai wĩra mahinda marĩa twĩna kĩ? Twĩnamo. Is a way of gratitude. Ngĩrĩkĩrĩria, andũ a Ngai, ndĩkĩrĩrie na some few remarks. Twĩrane atĩrĩrĩ, number one, ũhoro wa gũcokia ngatho is not a choice, it is a command. Na Gĩkũyũ ndiũ kuga atĩa? Ti ũndũ wa gũcagũra gwĩka, nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa o mũhaka. Ta thoma Timotheo wa mbere 2:1, ĩroiga atĩrĩrĩ na Gĩthũngũ, I urge that thanksgiving be made for all men." Atĩ nĩ ndĩraringanĩrĩria mũno ũhoro wa gũcokia ngatho wĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe. Ũndũ wa kerĩ wa kũrĩkĩrĩria naguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thankfulness is God's will. Wendi wa Ngai nĩ tũgĩe na ngoro cia gũcokia ngatho. Mwathani agocwo. Athesalonike wa mbere 5:18 ĩroiga, "Give thanks in all circumstances." Cokagiai ngatho thĩinĩ wa maũndũ mothe, tondũ ũyũ nĩguo wendi wa Ngai thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩ tondũ wanyu. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo ndĩroka gũcokia ngatho tondũ session nĩ ĩroigire, ndĩroka gũcokia ngatho tondũ mũtungatĩri nĩ aroigire, no ũroka kũhingia wendi wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na ũndũ wa gatatũ, thanklessness disappoints God. Ũhoro wa kwaga gũcokia ngatho ndũkenagia Ngai ona hanini. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ruka 17, 17 nginya 18, andũ arĩa 10 mahonirio, no ũmwe wacokire gũcokia ngatho. Na nĩ ũraigua Jesu akĩhana tarĩ gũteta arateta, akoria atĩrĩrĩ, "Mũtinahonio mũrĩ andũ igana? Mũrĩ andũ 10, na o ũyũ ũmwe?" Na actually ũyũ ũmwe nĩ mũgeni, ũyũ ũmwe nĩ mũgeni, nowe wona kanya ga gwĩka atĩa? Gagũka gũcokia ngatho. Na koguo rĩ, thanklessness disappoints God rĩrĩa twaga gũcokia ngatho. Na ũndũ wa kana na wa bata mũno makĩria nĩ atĩrĩrĩ, thankfulness glorifies God. Mwathani agocwo. Ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ ũgocithagia ũ? Nĩ ũgũcokithagia Ngai. Taigua ciugo ici, nĩgetha ici ndĩcithome, ngwĩcira nĩcio cia mũico gũthoma. Akorintho wa kerĩ 6 mũhari wa 6 na 8 ĩroiga atĩrĩ, "Ningĩ tondũ wa gũtũũra na ũthingu na ũmenyo wa na ũmenyo na ũkirĩrĩria na gũtugana na kũgĩa na Roho Mũtheru, ona wendani ũtarĩ na ũrambu, ningĩ nĩ tondũ wa kwaragia ũhoro ũtarĩ wa maheni na gũteithagio nĩ hinya wa Ngai, na kũgwataga indo cia ita iria cia ũthingu na moko maitũ rĩ, kwa ũrĩo na kwa ũmotho, ningĩ nĩ ũrĩa tũikaraga hĩndĩ ya gũtĩo na hĩndĩ ya kũmenererio, na rĩrĩa tũgũcambio na rĩrĩa tũgũtharirio rĩ, ningĩ rĩrĩa tũkuona ta tũrĩ ahenania ĩndĩ tũrĩ andũ a ma." Ndiũ kana ciugo icio nĩcio ndathoma correctly. As and ndĩroiga atĩrĩrĩ, "And as God's grace reaches," ndeciria nĩ ndacinyita wega, "reaches more and more people, there will be great thanksgiving and God will receive more and more glory." Atĩ ta ũrĩa ũtugi wa Ngai ũkinyĩire andũ aingĩ, nao andũ acio makagĩa na ũhoro wa gũcokia ngatho, o ta ũguo noguo Ngai arĩamũkagĩra ũtugi na ũtugi mahinda me mothe. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo andũ a Ngai, ndĩkĩrĩria na these statements atĩrĩrĩ: whenever thanksgiving goes up, showers of blessings come down. Atĩ rĩrĩa twagĩa na ũndũ wa gũcokia ngatho na ciakinyĩra Ngai rĩ, nĩ arekagĩrĩria irathimo kũrĩ ithuĩ. Tũkoiga atĩrĩrĩ, when you give thanks in the midst of difficulties, you bring pleasure to God's heart. Atĩ ona rĩrĩa, tondũ to maũndũ marĩa mega megũtũma tũcokie ngatho, ona rĩrĩa twacia twacokia ngatho rĩrĩa tũragerera maũndũ-inĩ maritũ rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkenagia Ngai. Na mũndũ ũmwe akĩandĩka akiuga atĩrĩrĩ, na ndirĩ ũndũ ũngĩ ngiuga, if you concentrate on what you have, atĩ ũngĩcũthĩrĩria mũno kĩrĩa wĩ nakĩo kana ũiganĩre na kĩrĩa wĩ nakĩo, you will always have more. Ũngĩiganĩra na kĩrĩa wĩ nakĩo, ũndũ ũcio nĩ ũtuĩkaga kana ũrĩgĩaga nyingĩ. Agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ, if you concentrate on what you don't have, you will never have enough. Atĩ wacũthĩrĩria kĩrĩa ũtarĩ nakĩo, Bwana Yesu asifiwe, ndũrĩ hĩndĩ ũkaigania. No waigania kĩrĩa kana waiganĩra na kĩrĩa wĩ nakĩo, ndũrĩ hingo ũkaga. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit, amen. Rekei tũrũgame that we may pray. Just take a minute, oya ndagĩka ĩmwe ũthiĩ kũrĩ Ngai. Onongorwo no tũgũkĩte na ũhoro ũcio wa gũkĩhoya, ũcũthĩrĩria rĩngĩ na ngoro yaku na wĩthuthurie na wĩyũrie atĩrĩ, have you been thankful? Nĩ ũkoretwo ũgĩcokeria Ngai ngatho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana ũkoretwo just murmuring, ũkoretwo ũkĩnuguna, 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 ndũrĩ hingo ũiganagĩra? Nĩ ũkoretwo ũgĩthathaiya Ngai na ũgĩtungata Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Reflect on your life and tell God thank you. No mwĩre atuĩke wa gũkũrekera kũrĩa ũngĩkorwo ũtacoketie ngatho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Just take a minute before the Lord, and even in that mood of prayer, ũgĩkorwo ũrĩ ona ũndũ wĩ naguo, no ũneane kũrĩ Ngai, no tũkũhoya tũrĩ hamwe. Rekei tũhoe. Nĩ twakũgatha na nĩ twagũtĩĩa, Ngai, nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega, ũndũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ ũndũ wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtheru na Ngai mũigua tha. Nĩ ũtwendete na wendo wa magegania, na nĩkĩo warutire mũrũguo atũkuĩre mũtharaba-inĩ. Twĩ muoyo na mathaa na mahinda maya nĩ tondũ wa tha ciaku. Na maita maingĩ nĩ rĩrĩa twana nĩ rĩrĩa twanahĩtũkwo nĩ ũtugi waku, Ngai, kana tũkaga kuona ũtugi waku na irathimo ciaku, na tũkaga kũgĩa na ndeto ya gũcokia ngatho, tũkagĩa na mahinda o ma kũng'ung'ua, mahinda o ma gwĩcokia, Jehova, na ũndũ ũcio ũkaga gũgũkenia, Ngai. Jehova, nĩ tondũ wa kũrĩa guothe twaneka ũguo, ĩtĩkĩra ũtũrekere. Na nĩ tondũ wa marĩa mothe mega wanatwĩka, amũkĩra ngatho. No tũteithie, Jehova, gũtuĩka andũ a gũcokagia ngatho mahinda mothe, Jehova, na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkũgocage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Ngai. Tũgocithagie, tũteithagie, ona tũnenehaithagie rĩtwa rĩaku, Ngai. Jehova, tũhe ngoro cia gũcokia ngatho. Ona mabataro tũngĩkorwo namo ngoro-inĩ citũ, Jehova, tũngĩigua matũritũhĩire mũno, mũthamaki mwega, cemania na ithuĩ, na nĩgetha tũtikoime mũrango-inĩ ũrĩa kana mĩrango-inĩ ya kanitha ũyũ kana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ the same way we came, tũkuĩte mĩrigo ĩrĩa tuma nayo, no tume tũrathimĩtwo na tũtugĩtwo newe, tũkĩrahaga wĩhokeku waku. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo we do pray and give thanks, amen. Ngai atũrathime na atwĩke wega.